Iria tũtekũgweta haha. Na kanyua kamwakĩra nyo No rĩu wekĩra ngoro rĩu ũkamĩkĩra ũgakorwo ĩ smart, ũkamĩhumba smart. Kama kona okorwo na nja ti kwega gũcoka gũkagĩra, tondũ the outward will affect the inward will affect the outward. Anyway, Ngai Ndũrona mũndũ tu nena nĩ mũtheru, nĩ smart mũno. Nĩndwere. Ũkona mũndũ ma nĩ mũtheru na nĩ smart, no rĩu ũkona riri wake nĩ agũrĩte nguo cia goro, ithe tiguo Stacy, no ndahana wega. No ũgacoka ũkona mũndũ ma ngoro amĩhumbĩte kũndũ kĩa mbere, akamĩhumba smart, agekĩra ngoro tũthogithi tũtaranunga. Korwo andũ othe thĩ yothe mwathani mako No ngoro nĩ, by the way, ũguo hana nĩguo ngoro yaku ĩhana. Nĩ ĩrĩ matũ, nĩ ĩrĩ maitho, nĩ ĩrĩ kĩ ũguo. Rĩu ĩkamĩkĩrwo tũthogithi tũ smart ũguo, okorwo nĩ ta kajaketi ga smart, ngoro hĩndĩ ĩyo ũramĩhumba ramwe igathaka. Tũindo tuothe tũkuo nginya wa mũnyinyi, atarĩ mũnyinyi mwega. Agonyoku we nĩ ũrũ Wa mũnyinyi ataraikia mũndũ aga ũgaikara wĩ smart, ngoro ĩgaikara ĩ smart. So the inward will affect the outward. Am I communicating? Ndĩrenda we ũikare wĩ smart. Anyway, Wambĩrĩrie na ngoro, ũmĩeherie indo iria ciothe njũru, ũcieherie, any stinking thing tupa nje, ũikare wĩ mũndũ mwega, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkaga kwĩragwo atĩ ngoro ĩngĩkorwo ti ngenu, wĩ ngoro yaku ĩkoragwo ĩ njũru, ĩ na gĩko, ĩ affectaga nginya mahĩndĩ. Wakorwo wĩna mũrimũ wa mahĩndĩ, wambe ũrore kana we nĩ ũkoragwo na ũru ngoro. By the way, wĩragwo ngoro ngenu nĩ atĩ nĩ ndawa ya mahĩndĩ. In fact, it's Proverbs, nĩ njũĩ nĩ ngũtũmĩrwo nĩ mũndũ nĩ rĩandĩko rĩrĩkũ rĩu, atĩ no ũru wa ngoro woragia mahĩndĩ, kũbuthia mahĩndĩ. Please, kaa vizuri ya kũmena andũ oro ũguo. Era hũre *466#. Ũngĩhũra *466# ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ, na waheo box ithathatũ anguka na box moja. Alright, thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Stacy, ũngiuma ũguo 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 ũguo, tondũ nĩ njũĩ we have andũ aingĩ nĩ tũkwenda twambĩrĩrie kũmatheca one by one. Ona ngakũrana wĩ wa Ah, ona Stew nĩ yoka. Stew, how are you? Are you homated? Eh? You are homated? All right. No, don't hug Stacy. Ndũkagerie kũgwatia mwana ũcio homa. Homa ciaku iria ũrarogotire mwĩna rũa, ndũkarehererie mwana ũyũ. Ĩĩ, nĩ gĩtoero. Gĩtoero ĩ mwega. Number 3, eh? Number 4. All right. All right. Ũrathire kwĩrwarithĩria homa kũ? Hĩndĩ twarĩ na maikirũa Nĩ kũrĩa Quiver. Nĩ ndamenyire nĩwe wakũgwatirie homa. Yes. No ndũkamake. Eni. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ no gwetha ũretha. Ndakwĩrire wethe biũ. No nginya. Karibu sana. Na ndona rĩu nĩ tũkũruta wĩra. Ndenda ũcoke ũthiĩ na harĩa. Nona andũ acio wĩnao mbica ciao? Na mandehere, nĩ tondũ ndĩrona nĩ thinacara na ndagĩka 40. Ona nĩo maraingĩrio haha nĩ mũheshimiwa. All right, thank you. Na Ngai rĩ, Ngai arathimage ciana iria first born. Mũndũ mũndũ wothe first born ũtegemeirwo nĩ family yake rĩ, Ngai amarathimage na amaririkanage. Thank you. Yes. We wĩ first born? Mm. Aya, nĩ njũĩ nĩkĩo kwĩyugithagia ũguo. Ithuĩ tũtirĩ first born na nũngari. Ithuĩ ngwĩciria twĩ na kũrĩa Wandũng'ũ wĩ mwega, wĩ kũrĩa gĩũka kabana buti. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gaka kairĩtu gaku nĩ gaka igana? Nderĩgĩte gũtũneanĩra ũcũrũ. Wandũng'ũ. Riua wakaigana we? Atumia acio gĩtoero. Alright, asante sana. Ndĩrenda ũhũre *466#, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, Choose one box. Box ĩmwe yaku nĩwe gũkorwo ĩna indo ciaku. Wahota gũkora box ĩna ciringi 100, 2,000, 200,000, 100,000, 70,000. We gũkũringana na rĩu we wokĩra atĩa, na nĩ njũĩ wokĩra oro wega. Karibu sana we ũratwĩrorera thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Kamau, congratulations. Kwa Anastasia Kamau ena ciringi 41,200. Mũndũ ũgwĩtwo Beth Mbuthia, Beth Mbuthia ena ciringi ciake 61,200. Nĩũĩ nĩkĩ meka? Mahũra star 466 hash, aheo box ithathatũ. Box icio ithathatũ acagũra box ĩmwe, maũndũ make magĩikaire wega. Na mũndũ ũgwĩtwo Naftali Njũgĩ, nĩwe woinĩte geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ wao PCA Ngũriũ Nditũ, nĩ agakorwo agĩ celebrate 27 years in music ministry. Na nĩ agakorwo akĩ launch rwĩmbo rũretwo wĩ mwega wĩ mũnene. Naftali Njũgĩ nĩ tũgathiĩ kũmũ support, aini othe nĩ magakorwo mekuo. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge, Mary wa Mbui, mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mira, nĩ listi nene, nĩ tũgakorwo kuo. Ngakorwo rũciũ Ngorio Nditũ, koguo tũcemanie Ngorio Nditũ PCEA. Naftali Njũgĩ, congratulations. Alright, nayo njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgacithombocania, ũgacitũma thĩinĩ wa SMS number 24224. Njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgacithombocania, ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ, ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Ĩĩ, rĩu rĩ, karibu sana. Asante. Nĩ njũĩ ũkire rĩrĩa marateire nyina. Ona nĩ kũrarĩrĩra ndingĩkinya ũmũthĩ. Ĩĩ. Rĩu we wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Jane. Jane Muthoni. Jane Muthoni kuma kũ? Naikuru. Kũndũ gwĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Thayũ. Kabatini. Kũhana atĩa? Nĩ kurĩte? Tũkiuma kuo gũtiroirĩte, no ngakurĩte ũtukũ. Mbura kũu nĩ nginyu? Gũkũ nĩ yambĩte kwamba kũrũgama. Kũu nĩ ĩrũgamaga ĩgacoka ĩkoira njega. Tũkĩhoke Ngai. Rĩu wanjĩra wĩtagwo? Jane Muthoni. Jane Muthoni. Kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nakuru. Kabatini Thayũ. Ũyũ ũngĩ mwena ake etagwo ũ? One. We mwega? Nĩ kwega. Wĩtagwo ũ? Esther Nyambura. Esther Nyambura. Ĩĩ. Kuma kũ? Naikuru. O kũu Nyambura? Yeah. Mũtumia ũyũ nũ harĩ we? Yeah. Mũtumia ũyũ nũ harĩ we ũmwe nake? Nĩ mam. Alright, mwoka kwĩtha ũ? Brother yakwa. Etagwo atĩa? Etagwo Jackson Kamau. Jackson. Yeah. Kamau. Alright, nyina wa Kamau? Ĩĩ. Jackson orire rĩ? Jackson Kamau orire mwaka wa 2007. 2007. Ĩĩ. Okĩte gũkũ Nairobi. Etheirwo kawĩra nĩ mama we. Na rĩrĩa etheirwo kawĩra, nĩ arutire ta mĩeri 2 kana 3. Kamau ndiamuonire mũthenya mũgima. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ, ngĩthiĩ kwĩ mũratawe ũmwe, mũratawe ũrĩa etaga Wama. Tareke nyina wa Kamau tũnyitane atĩrĩrĩ. Kamau atĩ orĩire Naikuru kana Nairobi? Rĩu nĩho ngũkaga. Rĩu nĩho ndĩrenda rĩu wambe ũnjokerie kĩũria kĩu nĩguo rĩu tũthiĩ na mbere. Tondũ athiĩ kwĩ mũratawe wake rĩ. Nĩ araũndi hau mũciĩ. Mũrũ wa nyina rĩ, ndacokire mũthenya ũcio. Ngĩciria no gũkorwo makĩoyanire na mũratawe. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩkora mũratawe ngĩmũria atĩrĩ, nĩ mũronanire na Kamau? Akĩnjĩra ĩĩ nĩ tũronanire nake na aranjĩra acoka Nairobi. No aigua rĩu anja ĩrĩa aheire. Koguo aheanire anja nĩho ngwendaga gũka nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, Kamau ũyũ tũretha rĩ, orĩire Naikuru kana Nairobi? Rĩu amwĩrire acoka Nairobi. Okay. Koguo no thutha wa gũikara rĩ, rĩu amwĩra acoka Nairobi rĩ, thutha wa gũikara kĩndũ ta mweri wa 10 hau rĩ, o mũratawe ũyũ akĩmũhũrĩra thimũ, akĩmwĩra e Mombatha. No no amba gũcoka Nairobi, anjĩra amba gũcoka Nairobi mũratawe. Mũratawe acoka rĩu ningĩ ahũrĩrwo thimũ anjĩra nĩ tũrageithirio, ngĩmũria nũ? Nĩ Kamau. Nĩ Kamau. Na tene Eha. Mombatha. Ngĩmũria ha? Ĩhĩ aranjĩrire e Mombatha. No anyita rĩu. Thutha ũcio nĩ acokire gũkaria rĩngĩ. Rĩu rĩ, mwanake ũcio nĩ atũheire ngeithi ta maita merĩ ũguo, agĩte thimũ. Ate thimũ rĩ, handũ hacokie raini ĩrĩa arĩ nayo rĩ, Agĩcenjia. Agĩcenjia. Na we nĩ warĩ na namba ya Kamau? Hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtiarĩ thimũ, niĩ kana baba wao. Ĩĩ nĩ ndanyita. Ithuĩ tũtiarĩ thimũ. Rĩu communication ĩgĩkĩũra ũguo. Communication ĩkĩũra rĩu kuma hau na nginya ũmũthĩ ũyũ. All right. Ngwĩciria rĩu harĩa gũtũma ngũri nĩguo tũmenye track ya Kamau rĩ ĩkuma mwena ũrĩkũ. Koguo nĩ okire oigire acoka Nairobi. No rĩu thimũ agĩcoka ningĩ akĩhũra akiuga mũgeithio nĩ Mombatha. All right. Ndĩrenda tũreherwo mbica ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Jackson Kamau na nyina wao e haha mũtumia wĩna kĩeha nĩ ũndũ wa gũte mũriũ. Kamau nĩwe mũkũrũ? Nĩwe irigithathi. Nĩwe irigithathi. Kamau angĩkorwo nĩ ũratũigua please mamu wanyu nĩ aragwetha na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma 2007 nginya thaa ici. Ĩyo nĩ mĩaka ĩrorete 18. 18 years. Mbica ĩrĩa ĩ harĩa thutha maitũ nĩyo ya Kamau. Ĩyo nĩwe Kamau. Ĩyo arĩ thukuru kana? Nĩ cati ya mũrũ wa nyina oete agekĩra. Okay. All right. Ũcio nĩwe Kamau ũrĩa tũretha na yaya gũkorwo rĩngĩ e Mombatha kana gũkũ Nairobi. Jackson Kamau, mamu wanyu etagwo Jane Muthoni kuma kũrĩa Naikuru, rĩu handũ hetagwo Kabatini Thayũ. Kabatini Thayũ, we nĩwe tũretha. Chalo nengererie kamera ĩno, nĩ ndĩrenda kwaria na andũ a kũrĩa gĩcũa-inĩ. Angĩkorwo andũ a gĩcũa-inĩ nĩ muonete mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kamau, mbica ĩyo twekĩra nĩ mbica yake ya tene mũno. Mũndũ ũcio nĩwe ũrethwo nĩ mamu wao na kuma 2007 ndarĩ agĩcoka. Kana rĩngĩ we gũkũ Nairobi mũndũ wonete Jackson Kamau, twĩrĩrei. All right, thank you. But in the meantime, nyambe ngũririkanie ũrahũra star 466 hash, star 466 hash, ũkũheo box icio, box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, ũgũkorwo box ĩmwe nĩyo yaku ĩkĩrĩ na indo. Star 466 hash. Waheo star 466 hash, cagũra box ĩmwe tondũ hena box ithathatũ. Box ĩyo no ĩkorwo ĩna ũtonga waku. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ. Ndĩra warĩrie Kamau. Ũmwĩre we wĩ gũkũ. Nayo nĩ mĩaka mĩingĩ. Maũndũ nĩ mahanĩkĩte maingĩ mũno. Nĩguo. He maũndũ atigĩte ũrĩa marĩ, rĩu tiguo marĩ. Nĩguo. Githĩ tiguo? Nĩguo. Tau he maũndũ macenjetie. Mũno. Ta mwarĩrie ũmwĩre acoke na mũciĩ. Jackson Kamau wa Kang'ethe, angĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩ harĩa ũrĩ, nĩ niĩ mami wanyu Jane Muthoni, na ndĩ gũkũ gwa Kameme. Kamau nĩ tũkoretwo na ihinda inene mũno, twĩ bamĩrĩ yothe kuma ũrĩa mũnini, watigire anie mũnini, na tũgĩkumagaria nake mũgongo. Na kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire Kamau, nginya kana karĩa gatakũĩ tũmama twaku, nĩ tũnjũragia ciũria ngaigua kĩeha, tũkĩnjũria cũci ani kũyũ wĩtanagia. Nĩ gaikaraga gagĩcokagio nĩ mũiru wakwa. No 2017 nĩ korĩte. Tũgĩkona borithi ya Juja. Ĩĩ, aya kuma hau rĩu gagĩũka gakĩũra 2018. 2018 December mũriũ wakwa nĩ akoretwo arua. Rĩu akĩrutwo nyũmba nĩ baba wao rĩ, mathiaga Mwea. Na mbica ĩyo thĩinĩ wa screen nĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Brian Mũtugi kana Mbuti na mamu wanyu mamu wao akĩrĩ haha. Rĩu nĩ akoretwo auma nyũmba, makauga nĩ megũthiĩ Mwea na ũcio amũtirĩte. Magĩgĩthiĩ Mwea na tũkĩmumagaria na tũgĩcoka. Twacoka ĩ, twĩna Brian. Twacoka ĩ, gũcoka mũciĩ nĩguo agĩire kĩũndũ gĩa gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ. Aya, nĩ acokagithio mũno nĩ mũiru wakwa. Acokithio ĩ, agoka akanjĩra, "Mam, mi nataka kwenda." Ngamũria, "Wapi? Usiende pahali." Rĩu twaikarire ũguo tũgĩteganaga nake rĩu ndagathiĩ. Ngũrie kĩũria. Brian nĩ arĩ na wathe wathe kanini? Kaha karũrĩmĩ, tondũ wamwĩre ndahotaga kuoya biũ. Ũndũ ũngĩ, wathe ũngĩ wa kĩmeciria? Aca, no anga hau hamũreheire gĩthĩna, tondũ ona wamũria rĩtwa rĩake nĩ augaga. Ndĩrenda wĩke ũguo wa Brian. Ndĩrenda warĩrie Brian waku kana mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena Brian thaa ici, ũmwĩra gĩkorwo nĩwe wĩna Brian wakwa, tũtirĩ na cira, no nyende tu waranĩrie na Manyarĩ njoe mwana. Sawa. Niĩ Brian Mũtugi ndĩ ta mami wanyu, nĩ ndoka gũkũ gwa Kameme. Ngai witũ oya hinya. Nĩ ndoka gũkũ gwa Kameme, baba witũ o harĩa arĩ, o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, mwana wakwa, no ũcoke tu nĩgetha thayũ wakwa wa ngoro ngorwo na thayũ wa ngoro. O harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, kana ũrĩa angĩkorwo akũnyitĩte, kana ũrĩa angĩkorwo wĩ nake, amũcokie, no ũmũcokie. Mwaranĩrie na Mani Nyarĩ, akũhe namba yake ya thimũ, mwaranĩrie tu gwatha cia Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa kũnjokerera, na nĩgetha maithori makwa mathire, na nĩgetha andũ anyu magĩe thayũ. Brian o harĩa arĩ, nĩ twatigirwo nĩ baba wanyu. Tuĩka wa gũka tu nĩgetha gĩkeno gitũ kĩiganĩre, na nĩgetha kĩronda kĩmwe kĩhone tu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũthaitha. Nyina Brian, Ngai witũ arokũmĩrĩria. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai ũcio ũringagĩra atumia arĩa angĩ ciama nĩ agũkũringĩra Brian acoke. Amen. Na mbica ya Brian nĩwe ĩyo thĩinĩ wa screen, na angĩkorwo he mũndũ wonete Brian, please acokie Brian. Na Brian, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũngĩenda kũmĩrĩria na gweterera ithuĩ, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe tũrĩgwĩtĩra Brian ũgĩikara gwĩke githĩ tiguo wakinya mũrera ndaraca mũngeithanĩrie. Amen. Ndona tũthomerwo mohoro nĩ Njogua wa Cira nĩguo tũcokererie na acio angĩ. God bless you. Thank you very much. Thank you. Twacokia ngatho. Amen. Na nĩ tũrehoka Brian nĩ ekuoneka. Brian nĩ ekuoneka. Rĩu nĩ ngwĩciria na mĩaka 15 kuma rĩrĩa ũrire, mĩaka ĩyo ĩ igũrũ, nĩ tũĩ nĩ mũndũ mũgima hanini, nĩ arahota kwĩmenya, na tondũ ndoyaga rũrĩmĩ na igũrũ, no twende thĩinĩ wa Kiambu County, ndĩ ta wacirũ wa ciana, kũngĩkorwo kwĩ orphans kana home ici cia ciana, angĩkorwo atwarirwo kũ, no twende onao matũteithĩrĩrie, na Ngai amarathime. Alright, thank you Wacira wa ciana. Ndona Njogua wa Cira nĩ okire. Nĩ thaa nĩ twakĩria ndagĩka na ndagĩka 3 Kenya, East Africa.